budget. Ni budget ĩrĩkĩtie kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu ya mũigana wa ciringi bilioni 21 harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024. Rĩu budget ĩno ĩkĩongerereka kuma ciringi bilioni 13.4 mwaka-inĩ ũrĩa ũrainĩkĩrĩra wa kĩgĩna. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkoneka gũkua kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ mũno kĩa mũigana wa ciringi bilioni 7.69 gũkũ rũhonge rwa waki wa barabara rũgĩthukĩrwo ciringi bilioni 2.6. Roads, we have a bilioni level 4 hospital, we have a rally level 4, we have a equipping of Gitau. Haya, na tukiamba guthie na mbere na ripoti cito nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji rĩu nĩ ahĩtithĩtio ta mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ thingira-inĩ wa iregi agĩtongoria mĩhang'o ĩno. President William Ruto nĩ akorirwo akĩmũria akorwo agĩtungata gũtarĩ wĩyendi na gwĩtukania na ũteti gũkũ, ningĩ agĩikia ihoya kũrĩ honge citiganĩte cia thirikari gũtungatĩra mũingĩ gũtarĩ na mũthutũkanio. Gitau Wanjikũ nake nĩ na riboti ĩno. Nurdin Haji ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩu nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ. Ũũ nĩ thutha wake kwĩhĩtithio kĩroko kĩa ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi nĩ President William Ruto. Akĩarĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno thingira-inĩ wa iregi, President Ruto nĩ agathĩrĩirie Haji nĩ wĩra mwega ararutire hĩndĩ ĩrĩa ararutaga wĩra ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Mr. Nurdin Haji, congratulations on your appointment. As I have told you, you have my support and I look forward to working with you as you serve the people of Kenya. Oho Ruto nĩ ũrĩtie Haji ndagekuruhanie na ũteti wĩra-inĩ wake akiuga arĩ na mwĩhoko mũnene nake. To take over the reign as the Director General of NIS, we recognize that it's an institution that has been built over time. It is my hope that you will make your contribution to making that institution better, more professional, more responsive to serve the country better. Nĩguo bũrũri gũkinya gĩkĩro kĩa igũrũ, President Ruto nĩ ũrĩtie honge cia thirikari kũruta wĩra hamwe na gwĩtĩkĩra kwĩima nĩguo matungatĩre mũingĩ. I call upon all arms of government and all sectors and all agencies to work together for the better governance of the country. We must depersonalize, depoliticize our decisions so that they are better tuned to making sure that it is in the best interest of the country when we act. Akiugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũnene wa ũgacerũ Major General Philip Gacerũ, Ruto oigĩte bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũmũtĩĩa kumana na wĩra mwega ararutagĩra rũhonge rũrũ. Congratulations for serving the country in a very outstanding manner in a difficult time, in a very complicated geopolitical arena with terrorism and many of the other things that come. So as you take leave, you have our goodwill and prayers. Rĩu mũnini wa Haji wa wabici-inĩ ya thitango cia mũingĩ Dorcas Odor nĩwe ũkũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu rĩrĩ mĩhang'o ya gwetha mũnene wa thitango cia mũingĩ ĩrathiĩ na mbere. I know you have left a big office at the Director of Public Prosecution, where you provided again exemplary service. The lady who prayed for us here has been your deputy there. I am sure she will step in meanwhile as the processes are being handled. Ngĩribotera Kameme TV, Gitau Wanjikũ. Thirikari nene nayo nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ motungata marĩa maraheo mahiũ nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Minista wa ũrĩmi na mahiũ Mithika Linturi nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ hingo ya igongona rĩrĩa gũtuga na kũhumba thũmbĩ arutwo 177 na arĩa matirihĩte mathomo mao megiĩ ũrigitani wa mahiũ thukuru-inĩ wa college wa Ahiti mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gathoni wa Ng'ang'a ena ndeto ĩno. Harĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũrigitani wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩwe Alan Segere, minista wa ũrĩmi wa mahiũ Mithika Linturi nĩaugĩte thirikari
nĩ ihũrĩte njeki thukuru wa college wa Ahiti na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 262.5 arĩ njĩra ya kũgacĩrithia mathomo maya kũrĩ arutwo arĩa magacoka kũhũthĩra ũũgĩ wao harĩ kũheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mahiũ. I take note that more funds are required to put up additional facilities and improve the farm with adequate animal species, animal numbers, and modernize the farming technologies to ensure that the graduates have the relevant day one competencies required by the job market. Linturi nĩ ugĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra gĩthomo kĩrĩa arutwo aya maramũkĩra nĩ gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na kĩrĩa gĩkũmateithĩrĩria kwĩmathĩra ũboco wao. I note with satisfaction the new program of upgrading to diploma in animal health and production. This program recognizes the prior knowledge gained while the trainee undertook a certificate course in the same discipline and provides opportunity for further advancement in learning. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyandarua Mathara wa Mwangi nĩ orĩtie arũgamĩrĩri thukuru ũyũ kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ cia gwĩkũria nĩguo gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa thirikari yacirithĩria kũrekereria kĩgĩna kĩayo mĩhang'o ya mathomo no ĩrĩthiaga na mbere hatarĩ mĩhĩnga. Tondũ tũrenda hihi gũkũria uchumi wa Nyandarua ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi na mũno makĩria ũndũ wĩgiĩ iria. Ũguo nĩ amwe twarĩ na principle tũkũmanyita harĩa kũhotekera tũmahe mawĩra gũkũ gwitũ. Oho Mathara nĩ ugĩte thirikari ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩte kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũrigitani wa mahiũ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩno. Mĩario nĩ kĩnyitwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Esther Wangari Ng'ethe. Mandate itũ nĩ gũthomithia andũ arĩa mateithagĩrĩria kũnyitĩrĩra arĩmi mwena-inĩ wa mahiũ ũrĩa mangĩiga mahiũ mangĩmateithia. Maya marahanĩkaga hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ arutwo 177 arĩa matirihĩte mathomo ma ũrigitani wa mahiũ thukuru-inĩ wa college wa Ahiti mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tuthie na mbere na onjoria thoko-inĩ ya Mũtindwa matigĩtwo magĩtara hathara ya mamilioni ma mbeca nĩ thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na matinahota kũhonokia ona kĩ, makiuga atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere marahĩrwo na matiũĩ mekwambĩrĩria ha. Rũhonge rwa thima mwaki rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ mahotire kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene na rĩu onjoria ya magĩeterera kĩĩranĩro kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩmerĩire gĩa kũmateithĩrĩria gũcoka mawĩra-inĩ mao. The first assurance I must give you is that we will get to the bottom of these fires. Number two, no one is going to move you from where you are. Hiyo nataka muelewe. Sijui kama mnaelewa. Hakuna mtu anawasongesha kutoka pale mko. Kama kuna mtu ako nayo mpango aende kwingine. Watu wetu hapa wamekuwa hapa kwa miaka, for decades. Tangu ni kwa mtoi hapa hii soko imekuwa. What we need to do is to give you dignity na kufanya iwe modern and to make sure that it's somewhere where even you unaona umekaa mahali mzuri, kuna maji, kuna stima, some dignity na choo. Head of NIS, we must arrest these culprits who are burning markets. Kuna watu 43 wanasema kuna title ya Toi. Kuna watu wanasemanga kuna title ya Gikomba. I've told them if you have a title for Gikomba or Toi, find another use for that paper. That is public land. Yo karatasi ipangie kazi ingine. Yeah, hata kama find something else. Public interest is more important than private commercial interest. We will not do it. Na wameingia na wale saboteurs ambao walikuwa wanaingia, moto inachomeka, wanakuja nyuma yao. Tuthie na mbere na cira wa kũragwo kwa mũhũri wa biacara mwena wa Isili ũrĩa wĩkaine ta Abdifatal Hassan no ũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩrio na kũrĩa abithaa mũnene wa ũthuthuria Alan Otieno auma wa ica ikuhĩ kũruta wĩira wake wĩgiĩ njũragano ĩno na ĩrĩa yahanĩkire mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Mũira ũyũ nĩ arire igoti we mwene nĩ ekinyirie nginyagia harĩa njũragano ĩno yahanĩkĩire na kũrĩa ningĩ athikĩrĩirie mĩario ya Mohamed Farah akĩruta mũkana wa kũraga Abdifatal Farah Mahadi na Mahadi athitangĩtwo na mahĩtia ma kũraga Abdifatal hakuhĩ na mũthigiti wa Ali Hidaya mwena wa Isili mweri wa kenda mwaka wa 2022. Aira angĩ makĩria nĩ matanyĩtwo kũrũgama igoti-inĩ.
watu washike yote kama mtu ya mwenyewe na ile mtu ya engineer. Hii ploti kila wakati inaua watu. Na mtu wa kwanza kukufa alikuwa kijana. Akakufia hapo ndani. Wa pili akapatikana tena ameingia kwa maji. Wa tatu alipigwa na stima. Wa nne ndio huyu sasa. Ameanguka kutoka kwa juu. Hakuna safety hapa hata kidogo. Hakuna kitu, hata mtu akikufa hawashughuliki. Wanamwangalia tu. So wakati lakini alisemekana wenye walikuwa hapo ndani alitoka tu akichukua chumba akaanguka. Na wenyewe hawakushughulika wakamwacha tu hapo chini. Nasikia kama ni watatu wameanguka sijui. Kwa hiyo mjengo wanasema watu mwingine alichomeka alishika hizo mawaya akaanguka. Wanasema ni watatu. Haya tugithii na mbere nayo kamiti ya bunge igie githomo ni yuritie thirikari kugacirithia motungata ma arutwo aria mari na mawathe guku bururi-ini na njira ya gukorwo makirurumura ceceni 42 na iria ciri thiini wa kaunti citiganite kuria arutwo aya mamukagira motungata ngurani. Ona gutuika gutire na kigina kia mathukuru maya na kamiti ino ni yugite ni gukorwo gitwara muswada bunge-ini na nigetha makorwo magikuruhanio thiini wa mbeca cia mathukuru maya. Kamiti ino ya bunge iraragio uhingo ya icera riao kuria mwena wa Kasarani thukuru-ini wa Kise. This is the Committee of Education and Research of the National Assembly. We visited this morning the National Psychosocial Educational Center at Kise, and our meeting was actually to find out what the institute is doing, how far they are moving forward, their development, their organization, and issues that are actually affecting them. First of all, I want to thank the management, led by the council chair and the CEO, that actually this facility, a very ultra-modern facility, one of its kind in the East and Central Africa region, that they have actually managed to really develop a national psychosocial referral center. However, we as a Committee of Education have learned that this facility actually needs support from the districts or from the counties, where the national government needs to really revamp those particular facilities so that the special needs children need to be assessed at the county level. So there is need actually to develop a very strong devolved units of psycho educational centers in all our counties. And in our discussion, we realized that this requires a lot of manpower, it requires a lot of finances, and it requires a lot of reorganization. Two, we've also realized that the institute runs on a legal notice. And we as members of parliament have said we shall go to the National Assembly, develop an act of parliament that will strengthen special needs education in the Republic and make sure that the learners across the country actually are supported as per the Disability Act of the National Assembly. So we as members, we've seen it. We shall be back again to find out, to really interact more with the leadership so that we can make sure that all learners, we have what we call inclusive learning, and everyone else. And you all know that you can acquire disability even along as you grow up through accidents, through disease and all that. And we assist even the young children. These institutions also require a lot of resources on assistive devices. The assessment devices like brailles, like for visual impaired, the hearing impaired. So the government needs a lot of resources. Wengi ya walimu ambao hawakuweza kutuma maombi yao ni kwa sababu wengi wao hawana stakabadhi au hawana training ya kutosha. That is why hii institute ambaye ni one of our top training institutes inataka pesa ili isaidie walimu kama hawa. Kwa sababu mwalimu wa kawaida hawezi kuweza kuongoza shule ambaye ni ya wanafunzi ambao wako na mahitaji tofauti tofauti. Lakini ukifika hapa unaweza kupata training ili uweze kusimamiza hizo mashule. Lakini kama Teacher Service Commission na serikali iweze kuweza pesa hapa, ilete walimu wawe trained hapa, itawezesha hawa walimu pia waende wasimamie mashule katika sehemu mbalimbali ya kitaifa. So sababu moja ni hawa viongozi, hawa wasimamizi wa shule wanataka wapatiwe pesa ili waweze
train walimu na waweze kuwapatia hawa uwezo wa kusimamia hizo mashule kule mashinani. Asanteni sana. So thank you so much. Haya, moige matora-inĩ ma Ndeia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maraikara na wagagu wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ na ĩrĩa yumanĩte na kũrĩa nyama cia ndigiri citarĩ thũrime wega nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ na iria cirerĩkana gũkorwo cithĩnjĩtwo na gũcoka kwenderio mũingĩ na njĩra ya hitho. Kĩroko kĩa ũmũthĩ matigari ma nyama irekũĩrwo gũkorwo irarĩ cia ndigiri nĩ makorirwo citiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Gathi, ũndũ ũrĩa rĩu ũratiga aikari na guoya mũnene wa kũiywo kwa ndigiri ciao na iria icokaga gũthĩnjwo. Tore wa Mbui wa Njũgũna aratarĩria. Makaya ma aikari aya nĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na maabithaa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kwambĩka mĩhang'o ya ũthũrimi wa nyama iria irerĩkana ikoretwo ikĩendio matũũra-inĩ ma Ndeia ũndũ ũmwe na Limuru nĩguo kũmenya wagĩrĩru wacio kũrĩ mũingĩ. Kũringana na aikari makoretwo makĩenderio nyama cia ndigiri itarĩ thũrime na wagagu ũrĩa marĩ naguo nĩ atĩ maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Bunda ici nĩcio tũrutaga wĩra nacio, andũ aitũ nĩ marĩ macio marutaga mawĩra nacio, nĩcio iratũteithia. Nĩ twakora kĩndũ ta gĩkĩ nĩ tũrarigwo tũgũgĩka atĩa. Matigari ma nyama ici ona kũrĩ ũguo nĩ makorirwo matiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Gabi, aikari makiuga nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ona gũtuĩka gũtirĩ makinya makinyũkĩtio. Thirikari no nginya ingĩrĩre ũndũ-inĩ ũyũ nĩgetha ũici ũyũ ũthire na andũ aya mamenyeke nĩa na matuĩke a kũnyitwo na matige kũrekererio. Ona kũrĩ ũguo kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Limuru Philip Mwania nĩeranĩire atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na oho rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno na njĩra ya hitho. Nyingĩ nĩ cia gũka na ndigiri nĩ irĩ mĩrimũ yacio na kũrĩa ingĩkorwo ciumĩte no gũkorwo kwĩna mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuma hau tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga na mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga rĩu ndũgũtangĩka rĩngĩ gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na nĩ thutha wa kũhingũrwo gwa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya ũrĩa ũkoretwo ũgĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na ICU, HDU oro ũndũ ũmwe na theater ũgũkorwo rĩu ũkĩheana motungata ma mwanya, ndeto ĩrĩa ĩgathĩrĩirio nĩ atongoria oro ũndũ ũmwe na mũingĩ kuma mwena ũyũ wa Kirinyaga. Agĩtongoria mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agathĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩno nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Gavana wa igũrũ augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire kũrĩa matũũra-inĩ matiganĩte marĩkĩtie gwaka mathibitarĩ 20 kũrĩ na ndawa na arigitani na rĩu ũyũ wa Kĩrũgũya gũkorwo na HDU, ICU, theater na cancer center. Kĩrũgũya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. Your Excellency, I wish to thank the national government most profoundly for the support accorded to us through capacity of implementation of this project. Hii kazi mmefanya sio kazi rahisi. It takes a woman and a leader with a vision to achieve what you have achieved. Pongezi. Pongezi wale viongozi wote wale walioonyeshwa hapa, walioshirikiana na yeye, County Assembly ya Kirinyaga. Congratulations, you have a special place for making sure that you are working with your governor on this very important project. Munini wake Githanda wa Cira augĩte gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩambĩrĩirie itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa gavana wa igũrũ, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ maiyũkĩtie na njĩra hũthũ, no rĩu wĩra wake nĩ warĩtie. I not envisage such a project. Aliposema sikufikia itakuwa hivi. So every time congratulating her, mpaka naambia umenicongratulate so many times. Naambia yes, because I remember what we had and what we have. So thank you, our governor, for being a visionary leader.
Thibitari wakĩtwo na kĩgĩna gĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nao nĩ kumana na ngwatanĩro njega gatagatĩ ga thirikari na mbunge ya kaunti ta ũrĩa spika Mũteti Mũrĩmi atarĩirie. It's a great milestone of realization of quality, affordable and accessible healthcare. Na sisi kama County Assembly ya Kirinyaga, we are working in collaboration with the county executive to make sure that we deliver the mandate as what we promised when we are campaigning. Na tunasema it's only a fool who would want his government or their government to fail. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitari-inĩ wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kĩarie. Haya, kuma hau thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩkũria ũhũthĩri wa internet na nĩguo gũteithĩrĩria athondeki a thinema mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu gũkorwo makĩonera ũboco wao wa oro mũthenya thĩinĩ wa kĩĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hingo ya mũcemanio wake na athondeki a thinema thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube thingira-inĩ wa Iregi. Ruto augĩte atĩ ũhũthĩri wa mĩtambo nĩ njĩra njega ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na rĩu nĩ ĩranĩire gũtambia mĩtambo ya Wi-Fi 25,000 thĩinĩ wa thoko citiganĩte guothe bũrũri-inĩ iria andũ marĩhũthagĩra hatarĩ marĩhi oro mothe. In the narrow sense of selling your content, whether it is fashion, whether it is music, whether it is lifestyle or money. One thing many don't realize is that you hold a tool that for centuries was held by very few. And for decades, people lost their lives to get such a voice. And the traditional media no longer holds a franchise on the voice of the people. You hold it. The challenge here is to influence positively. And you have the opportunity to do that because of the kind of following that you attract by the messaging and the creativity that you bring along. So that we have positive economic and social impact. Like the PS has said, we would like to see partnerships with the government to market our country. We would like to see partnerships from these teams with the government in efforts to combat the crisis that is climate change. We have 5 million young people in Kenya who today don't have a meaningful job. 800,000 young people get out of college, out of school, out of university every year. We need to have a deliberate plan on what they are going to do. After we have invested taxes, 5 billion every year, after they have invested their time, 18 years in school, we must, as a responsible society, be able to plan what they are going to do. We must create real, tangible opportunities, whether it is in the content creator space, whether it is in the enterprise space. That's why we have housing as a plan. That's why we have KIPES as a plan. That's why we have all the other plans, because we want to get value out of the investment we are making. Riboti iyo mũrũri wa television ya Kameme TV nĩwe gũtũithĩranĩria mohoro Gitau nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra kuma hingo ĩrĩa twambanĩrĩirie nawe ndurumeni matũra-inĩ na thaa ici ũguo twarĩkia mohoro Gitau nĩ ngũkwendera mĩarahũko mĩega tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũsha njĩtagwo Gĩcimo ũgĩe na mũthenya mwega.